aura magatheti. Thaa gwone thaa imwe gatigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa kana. Maya nĩmo me ngatheti-inĩ. Na tukwambĩrĩria na ngatheti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ. Ngatheti ya Taifa Leo nĩ maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo, no maya nĩ mamwe marĩa mahetwo warie. Raia wahamasishwe kuhusu umuhimu wa miradi mipya. Maandalizi ya ufunguzi shule yaanze mapema. Polisi wachunguza visa vya wanaotoa pesa benki kuporwa. ODM hatarini, viongozi wakipapurana kuhusu mkataba wake na UDA. Tineja apigwa na umeme na kufa akicheza kwenye disco Matanga. Watu wawili wafariki na watatu kujeruhiwa katika ajali tofauti Kakamega. Nafuu kubwa kwa wakazi mradi wa maji ukianzishwa Machakos. Ruto ataka bunge riboreshe mswada Nairobi. Vijiji Lamu havina mawasiliano zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru. Askofu mkuu afokea rais kuhusu siasa za mapema kuelekea 2027. Shughuli ya kusaka mwili wa aliyezama baharini ya sitishwa. Shule za kibinafsi zaanza kujiandaa kwa gredi ya 10. Maseneta wataka watoto mayatima wapewe nyumba. Miradi ya milioni 500 inaoza Nakuru kutokana na siasa. Raia wapuuzwa. Waliofurushwa toka msituni wa Mau bado wanasubiri fidia Nakuru. Kisumu yajitetea kuhusu deni la bilioni 2.14. Hofu korela ikivamia miji ya Kakuma na Kalokol. Uhoro wetu warie gatheti ino ni uhoro ragithie na mbere na gwatuika e-Citizen ni shimo hatari. Wabunge kudokeza uhoro ucio niguo hetwo warie gatheti ino. Wici na ohuria wa mbeca cia muingi urorathie na mbere kuria e-Citizen nekandikwo e-Citizen ni shimo hatari. Wabunge wasema dosari. Licha ya mtandao huu kutumiwa na mamilioni ya Wakenya kulipia huduma muhimu za serikali kwa mabilioni ya hela, unaendeshwa na kampuni za kibinafsi na haukuidhinishwa na mwanasheria mkuu. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kamati ya bunge washangazwa na mianya hatari. Hai, maria me gatheti ni iria ndina cio rucine rũrũ ndina gatheti ithatũ. Gatheti ya The Standard bicane ya President William Ruto na gatheti na gacoke kari ka headline koiga making of an autocrat. Ati President William Ruto arorete kana ona hihi ni tuge ni atwikite koigi uterwo. Na gatheti na gatarĩria maũndũ marĩa iratũma yuge ũguo ati President rĩu wathanĩro wake ni wa koigi uterwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũratuĩka mũndũ wothe ũtaraina rwĩmbo rwa ũkumia na ũgoci wa gĩthirikari, mũndũ ũyũ nĩ aragagio na mũndũ ũyũ akahehenjwo. Andũ nĩ makoretwo magĩtũngio ũgwati, andũ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo, andũ nĩ makoretwo makĩagagio nginya nĩ honge cia gĩthirikari iria President oigĩte atĩ ndakahũthĩra gũkorwo akĩagagia ang'ethanĩri yake bũrũri-inĩ wa Kenya. Gatheti ĩno kwĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka mamwe me magigi. Ciana kũnyitwo nĩ ũndũ wa gũcũra tũtuni, atĩ gũcũra katuni, mwana ta ũcio akanyitwo, ĩrĩa ĩtagwo abduction, kũnyitwo mĩgwate. Gũkũ no gũtũronire ciana cia thukuru ikihorwo na kuhehenjwo ni borithi na ikahorwo na tear gas ni undu wa gutwika ati ni irathakaga ithako thirikari itarendaga. Ni ukuririkana hindi ria twena mirurungano ya Gen Z guku ciana ni cioragirwo iria ingi kinyitwo migwate, na kuratwika kuma hindi iyo ni kuri ciana 29 nginyagia muthenya wa muthi itare ciamenyeka kuria ciathire, na kiuru-ini giki giothe andu 82 nio manyititwo migwate kuma mweri wa June. Maundu maya mothe makonania ati President William Ruto wathanĩre wake nĩ ũtuĩkĩte wa autocrat, kana mũndũ wa kũhehenja andũ arĩa areciria hihi matiraina rwĩmbo rwake rwa ũkumio na ũgoci koigi uterwo. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Why e-Citizen deal is bad for Kenya MPs nĩ kũmakamamakĩte, na MPs makoiga atĩ agreement ya mũtambo ũrĩa mbeca ciothe cia thirikari citagĩrĩrwo, atĩ agreement ĩno ya e-Citizen nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. MPs maroiga atĩ agreement ĩno nĩ ya kũguna tu ando private, makambuni private maria matuĩkaga gũtuĩka atĩ nĩmo mekũramata mũtambo ũyũ. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, no kĩũndũ kĩmwe kĩa mwanya nĩ atĩ haha nĩho trilioni mbeca ciothe mũkenya getha ũtungata wa thirikari citagĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa e-Citizen, na mbeca icio ciothe ũraigua iraitĩrĩrwo haha gũtuĩkaga atĩ mũndũ ũrĩa wekĩrire kĩara agreement ĩno nĩ abithaa wa ngathĩ ya thĩ mũno wa gĩthirikari. Hatirĩ na
kiara kia attorney general hatire na kiara kia minister wa kigina na kana hihi mundu wa gikiro kia iguru ta minister wa interior giki nikio kiundu kiria kiramakia MPs makoiga giki ni kiundu bururi wa Kenya ugicoka gutwika ni wate besha nyingi muno itari na ithabu. Gatheti ya People Daily gatheti no counties to spend billions on lawyers at uria county guthina bena kuhuthira mabiro ni mabesha kuriha mawakiri o county ni koragwo na mawakiri aria metagwo external aria makoragwo makiheana utungata wa kiwatho na aya nio makoretwo hindi ciothe makiinukia besha uririkana ici ni counties kuroneka gutirĩ na mbeca cia maendeleo na andu aria makoretwo makiruta wira guria counties andu aya makoretwo magikanya ni kwaga kurihwo pending bills ni nyingi muno no mawakiri o matirikaririo besha ona gutheka maratheka marorete vengi maundu mao mesawa na mabilioni ma besha ni mameretio kuria county ni undu wa maundu maya mothe ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno rĩga thirikari ya President William Ruto rĩu nĩ yũkĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa mwathanĩre wayo rĩu ũrĩa ũtarĩ na nganja atĩ nĩ mwathanĩre ũthiĩte gũtuĩka kana ona nĩ ũtuĩkĩte mwathanĩre wa koigi ũterwo. Tayari President Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo gũkerwo atĩ endaga akorwo nĩ one man show eke maũndũ mothe arĩ o nyika o rĩrĩa kũratuĩka o mũthenya honge iria kũratuĩka ciĩrũgamĩtie nĩ ironeka independent honge cia kwĩrũgamia nĩ ironeka nĩ irathiĩ na mbere na kũhehenjwo na maũndũ mangĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ no tũraigua maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate hĩndĩ ciothe nĩ kuonekaga president akiuga ũndũ akoragwo akiuga ũndũ ũyũ na finality akoragwo akiuga ũndũ ũyũ atuĩte ũguo nĩguo na ndekwenda kwĩrwo na ndekwenda ciũria president akoragwo akiuga maũndũ marĩa aroiga no mũhaka makorwo makĩrũmĩrĩrwo nginyagia gatĩrĩtĩrĩ ona he hĩndĩ president arũgamĩte agatwĩra ena degree ya PhD na akoiga we ndekwenda kwĩrwo na ndekwenda gũtarwo nĩ andũ arĩa hihi onaga matarĩ a gĩkĩro gĩake gĩa gĩthomo ica ikuhĩ president nĩ arokereirwo muno nĩ kũgiria ciana cia Butere Girls iria irarĩ na ithako president araigua akairĩra mutheca ciana ici nĩ irokereirwo na iracoka kwagagio nĩ abitha a borithi no akĩgiria ithako rĩrĩ thako president nĩ aronekanire atigĩtie tuoro hanini kũhehenja ciana cia thukuru tondũ ici nĩ ciana kũratuĩka atĩ nĩ iranyariirĩtwo nĩ borithi nginya gũikĩrio tear gas no ririkane tũraria ũhoro wa tũirĩtu tũnini twa thukuru tũirĩtu twa kĩndũ mĩaka 15 ũndũ ũyũ nĩ ũkĩrĩirwo nĩ andũ ituri-inĩ ciothe ona gacambithia thirikari ya Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri arĩa kũratuĩka maratongoretie gũkomithia gĩko gĩkĩ nĩ honge cia kũhũrana ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na NGO iria ikoragwo ikĩrũmbũiya maũndũ megiĩ watho mũnene wa Amnesty International Kenya yetagwo Irũngũ Hilton nĩ aroigĩte gĩko gĩkĩ gĩa kũhehenja ciana cia thukuru atĩ kĩnarĩ gĩa thoni mũno na atĩ nĩ kĩeha tondũ rĩu ihoto cia gĩgatiba cia mũingĩ nĩ iratuo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene gũkũ nĩ ũkũhehenjwo ona gatiba ĩkũhete rũtha rwa gwĩka maũndũ marĩa ũrahehenjerwo Irũngũ nĩ aroigĩte atĩ tear gas ona gwĩkĩrio ciana cia thukuru ciana itarĩ na matharaita kana ciana itarĩ na ũgwati ciarĩ naguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhorokeire na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia harĩa tũkinyĩte ta bũrũri Protas Saende nake nĩ wa rũhonge rwa SJ nake nĩ aroigĩte atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩratũmĩte na kana kĩratũmĩte ndũmĩrĩri ĩtarĩ njega kwĩ youth bũrũri-inĩ wa Kenya na ndũmĩrĩri ya youth bũrũri-inĩ wa Kenya maratũmagĩrwo nĩ atĩ gũkũ gũtirĩ ndũ ũtungi angĩkorwo ũtungi ũcio waku ti wa kũgoca na gukumia thirikari ya Kenya kwanza no yo Saende akoiga gutire mwana obatie gukorwo agitungio ruo tari ura rwatungitio ciana ici cia Butere Girls no horo uyu ona uthiete gutuika tari thoni kuri thirikari President William Ruto ni kuroneka we ndari no ndwaro ona munene na akoiga thirikari na agacoka gathi na mbere kuga ona arimũ ati ni megutigirira ciana ni igukorwo ikigitirwo kuma kuri ekinae koguo na njira nguhi President aroiga kwandika ithako bũrũri-inĩ wa Kenya rĩtarĩ rĩa ũkumio na ũgoci wa thirikari kiu ni kiundu kimwe kirahananio na kiundu kia wĩkinaĩ President no aroigĩte atĩ we nĩ arũmĩte kĩni gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe matigwĩkĩka wathani-inĩ na akoiga atĩ mathako ta maya nĩ magũka gũthũkia na gũthogotha hakiri cia ciana na magũthũkia bũrũri President oho nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa mĩhothi kanitha-inĩ kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbeca cihũire kĩondo mĩhothi ĩrĩa akoretwo akĩheana nĩ ya mamirioni ma mbeca na andũ ona ti mũhothi hasa makoretwo mena thĩna nayo ririkane andũ a Kenya nĩ matũire mahothete kanitha-inĩ koguo andũ ti mĩhothi marokĩrĩra ya kanitha-inĩ andũ nĩ moĩ na nĩ marecirĩria mbeca iria irahũthwo nĩ mbeca cia thirikari na makona ũyũ arĩ ũndũ wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ tondũ mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũingĩha rĩu ona president akoiga atĩ no egũthiĩ na mbere na mĩhothi kanitha-inĩ na akoiga atĩ Ngai nĩwe mũhete kanya ga gwaka atĩ Ngai nĩwe mũtuĩte mwaki na akoiga nĩ egũthiĩ na andũ magĩthiĩ na mbere na kũregana no egũthiĩ na mbere na kũruta mĩhothi ya mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ President nĩ aroiga atĩ nĩ arakaira athiaga kabarabara gaka nyũmba ũguo na kanitha-inĩ no egũthiĩ na mbere na kũruta mĩhothi ĩno araruta ya mamirioni ma mbeca ũguo haha
ona andu moigite mena nganja ciĩgiĩ kĩhumo kĩa mbeca ici irarutwo maheothi kwa kanitha-inĩ. Andu makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũitangi wa mbeca hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩna mathĩna mangĩ maingĩ. President o rĩngĩ akonania atĩ ũũgĩ wa mũingĩ nĩ tũhũ harĩ we, na akonania nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka kĩũndũ ona gĩkĩ kĩũndũ kĩrĩirwo nĩ mũingĩ. President ica ikuhĩ kanitha-inĩ wa AIC kũrĩa Jericho nĩ arĩgĩte atĩ mĩhothi nĩ ya gũconorithia caitani na njĩra nguhĩ ha president nĩ kuuga aroigaga Akenya arĩa maramwĩra tiga gwĩka maũndũ maya maroneka karĩ ma ũitangi wa mbeca, andũ acio nĩ tao president aroigaga atĩ nĩo megũconoka tondũ nĩ ta caitani. Ũndũ ũmwe ũronanĩtie wega atĩ President William Ruto ndendaga kwĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa maracemanĩtie na Edwin Sifuna kũrĩa mathiko-inĩ. Sifuna akĩaria hĩndĩ ĩyo nĩ aroigĩte nĩ aretĩkĩra atĩ wĩra wa president nĩ mũritũ, na akoiga atĩ kana akoiga mathĩna mamwe ma president nĩwe wĩrehagĩra, na akoiga thĩna ũmwe wa kwĩreherera mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩrwo sorry. Sifuna nĩ aroigaga ũguo, na aroigaga ũguo nĩ ũhoro wa thirikari kũhehenja arutwo a Butere Girls, na aroiga abithaa mwage thirikari nĩo mararitũhĩrie president wĩra nĩ ũndũ wa managĩ marĩa mareka. Akoiga abithaa gĩ thirikari mareka mahĩtia o gũkĩire, no president arũgama nĩ arerĩte Sifuna atige kũmwarĩria na kĩgũthũko kana oerwo matacũkia maihera, na aroiga atĩ no etane mũcemanio wa andũ arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa ODM nĩgetha Sifuna acoke gũtuĩka nĩ ekũherithio, na arakinya handũ arera Sifuna atĩ ũkĩaria maũndũ ma kũnjarĩria ũgoka kahora. Sifuna nĩ kwĩna erĩte president ũhoro wa bata, na Sifuna erĩte president atĩ andũ aku nĩ mareka maũndũ ma mahĩtia, andũ aku nĩ maratũma wĩra waku ũritũhe, na nĩ mwe andũ aya aku nĩ maracoka gũkũrehera gĩconoko. No president endire kũigua ndeto ĩno ya Sifuna. Justin Muturi ica ikuhĩ nĩ aratwĩta President William Ruto atĩ nĩ mũndũ ũgwati na mũndũ ũtakinyanĩire gwathana kana gũtongoria bũrũri wa Kenya. Muturi ona nĩ aroigĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa president arera ma ministers make ndekwenda maũndũ ma ungumania, atĩ we Muturi nĩ gũkirakiraga agethikĩra, na akarigwo William Ruto nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ we nĩ amũĩ wega mũno na akamwenya na ũrikĩru. Na Muturi aroiga atĩ ungumania wothe wa bũrũri wa Kenya ũbangagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na nĩ aroigĩte thingira wa iregi nĩ crime scene. Maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, na ngathĩti ĩno ũroiga bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twambĩrĩirie kũhorokera handũ horu harĩa hena president ũtarenda kũigua mũgambo ũngĩ ũtiga mũgambo wa kũmũkumia na mũgambo wa kũmũgoca. No tũrĩ o hau kwĩna kĩmako na kĩgagayo kĩnene kĩgiĩ Africa irathĩro, East Africa. Nĩ kũratuĩka East Africa rĩu nĩ yambĩrĩirie gũtuĩka tarĩ ya atongoria aya ndagweta aya metagwo koigi ũterwo. Ũndũ ũyũ nĩ wa kĩeha atĩ East Africa rĩu nginya ihoto cia mũingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũtuo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata, na nĩ kũratuĩka atĩ thirikari cia Africa ĩno irathĩro gaka nĩ kaũndũ maraoneka nĩ maikarĩte thĩ magabanga, atĩ nĩ ta thirikari ici cikarĩte thĩ ikabanga na ikũhehenja na nĩ igũkanyanga andũ wega, hihi nĩgetha andũ makĩine rwĩmbo rũrĩa rwendwo gũkorwo rũkĩinwo. Oho mũbango ũngĩ ũrĩa wĩho nĩ kũbunjanga ikundi cia mũingĩ na gũkĩrĩra andũ arĩa mararia ũhoro wa ma, na kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ũroneka handũ hega gwata nyũmba cia mohoro. Arũĩrĩria ihoto ciao mũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Uganda na Tanzania nĩ marutĩte ndũmĩrĩri hamwe na makoiga mena kĩmako kĩgiĩ ũnyamarania wa gĩthirikari thĩinĩ wa mabũrũri maya matatũ ma East Africa. Kũrĩa bũrũri wa Uganda mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Kizza Besigye nĩ gũkwĩra arakwĩra njera aigĩtwo njera-inĩ ya KJC. Nĩ mũndũ ũnyamarĩtio mũno nĩ President Yoweri Museveni, na igoti karu bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ rĩoigĩte atĩ mũndũ ũtarĩ mũjeci ndabatiĩ gũkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ rĩa KJC. Igoti nĩ rĩoigĩte atĩ Besigye atwara igoti-inĩ rĩa kawaida, igoti rĩa mũingĩ, nowe Yoweri Museveni akang'athĩria igoti, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Besigye no arathiĩ na mbere na kuonera ruo igoti-inĩ rĩa KJC kana njera ya KJC. O gũkũ Uganda kũrĩ Oktoba mwaka mũhĩtũku andũ 16 nĩ matuĩrĩirwo mĩaka 5 njera nĩ igoti rĩrĩ rĩa KJC, na matuĩrĩirwo ũguo na ũndũ tu wa gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩtagwo NUP. Human Rights Watch nĩ ĩroiga atĩ macira marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere magoti-inĩ maya ma KJC kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda atĩ gũtirĩ kĩhoto na gũtirĩ maũndũ megiĩ ihoto o no ũmwe maracoka gũtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩrwo. Besigye ũririkane anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya Novemba mwaka wa 2024, na acokire gũtwarwo nginya kũrĩa Uganda. Twacokire kũmenya kũrĩa atwarwo, acoka kũrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩrĩ rĩa KJC. Wakiri wa Besigye onake thĩinĩ nĩ acokire kuohwo, na acokire kuohwo gũtarĩ gũcirithio, ũgaikio thĩinĩ no kuohwo gũtarĩ gũcirithio, na hĩndĩ ĩyo akĩohwo eragwo atĩ nĩ anjarara igoti na agĩcoka gũkundĩkwo kĩho kĩa mĩeri 9. Ũndũ ũyũ wa Besigye kũnyitirwo Nairobi bũrũri-inĩ wa Kenya, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania atĩ gaka nĩ karĩko karĩho gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda, na maũndũ ta maya ngathĩti ĩno ũroiga no mo marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gũkũ Tanzania mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Tundu Lissu onake nĩ mũnyite na rero nĩ athitangwo na maũndũ megiĩ ũkunyanĩri wa bũrũri kana treason. Maũndũ mothe rĩ mũndũ aranyitĩrwo marerwo atĩ nĩ maũndũ ma treason. Lissu
gutiri undu ekite no kugo igite kugia na mogaruruku mitaratara-ini ya githurano na nyitirwo mucemanio-ini wake wa kambeini ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ cia mweri wa Oktoba. Tayari kĩama kĩa Lissu kĩama gĩtagwo Chadema nĩ kĩgirĩtio gũkanarũgamia mũndũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mweri wa Oktoba, na kĩama gĩkĩ kĩrerwo gĩtikarũgamia mũndũ atĩ tondũ nĩ kĩaregire gũthiĩ mucemanio-ini wa gwĩkĩra kĩana maũndũ megiĩ mũtugo wa ũkinyanĩri kana wĩtagwo code of conduct. Na gũkũ bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩno ĩrauga nakuo nĩkuo kwĩhĩte President William Ruto agĩthiĩ na mbere na kũhehenja mũndũ wothe wĩna woni tofauti. O rĩrĩa magana ma ciana monirio ruo, angĩ magĩcoka kũnyitwo mĩgwate na angĩ makĩũragwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ kũratuĩka atĩ kuma mweri wa gatandatũ nginyagia mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku andũ 36 nĩo moragirwo na angĩ 500 makĩnyitwo, na angĩ nginyagia mũthenya wa mũthĩ matirĩ monekana kũrĩa magĩire. Na ĩno nĩ riboti yarutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra na ihoto cia o mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwĩna wagagu mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. Nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ nĩ mahotomete na makahotoma na njĩra nene mũno. Kamau Ngũgĩ wa African Human Rights Defenders nĩ aroiga atĩ mũndũ kana maũndũ ma kũrũmĩrĩria maũndũ ma kũnyitwo mĩgwate nĩ marekwo na njĩra ĩhanaine bũrũri-inĩ wa Kenya, Tanzania na bũrũri wa Uganda. Maũndũ maya andũ kũnyitwo mĩgwate atĩ marekwo na njĩra ĩthiĩte kũringana mabũrũri-inĩ maya ma Kenya, Tanzania na Uganda. Andũ aingĩ manyitwo mĩgwate matironeka, na angĩ ona hĩndĩ ĩrĩa moneka matiracoka kuoneka me muoyo. O ũrĩa gũkũ Kenya maũndũ marathiĩ na mbere noguo marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, na maũndũ maya no marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda. O ũrĩa Kenya mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua aragagio gũkĩragwo atĩ nĩ batiĩ gũkorwo kana gũkĩragwo hihi rĩ maũndũ aroiga matagĩrĩire. Nĩ tuonete agĩtharĩkĩrwo nginya kanitha-inĩ na mathiko-inĩ. Kũratuĩka noguo atongoria mũng'ethanĩro marekwo bũrũri-inĩ wa Tanzania na noguo marekwo bũrũri wa Uganda. Kĩũndũ ta gĩkĩ kĩroneka bũrũri-inĩ wa Kenya, o rĩngĩ nokĩo kĩroneka mabũrũri maya ndagweta ma Afrika ya irathĩro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya na nĩ kũroneka thirikari Kenya, Uganda, Tanzania nĩtacikarĩte thĩ igacira kĩũndũ kĩmwe. Na nĩkĩo wonire Besigye akĩnyitirwo mĩgwate Kenya agacoka gũtwarwo o kũrĩa Uganda nĩgetha acoke kũnyamarĩrio kuo. Gĩtigana macio na ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ministry ya Interior gathĩti ĩno rĩga nĩ the ministry ĩno reka public participation na mareka public participation nĩgetha moe maũndũ ma mũingĩ megiĩ athuri a matũra, athuri icagi-inĩ, athuri a matũra. Nĩ marerwo atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhagwo mĩcara nĩ thirikari na maheo uniform, na atĩ title yao nĩ ĩgũcenjio. Rĩu matirĩtagwo village elders, marĩtagwo village administrative elders. Minister wa Interior Kipchumba Murkomen aroiga atĩ athuri aya a matũra nĩ megũkorwo makĩheo training na macoke maheo indo cia wĩra. Kwa ihinda rĩrĩ tũtiramenya indo cia wĩra nĩ kĩĩ. No nake George Musamali nĩ aroiga atĩ aya metagwo athuri a matũra nĩ icerũ na thigani ya gĩthirikari. Musamali aroiga atĩ athuri aya a matũra nĩ icerũ nja wa NIS cia gũthigana Kenya na gũcoka kũmathitanga gwĩ thirikari. Na Musamali aroiga athuri aya nĩ megũgĩkorwo makĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire, na kũratuĩka nginya kũrĩa icagi-inĩ andũ matirĩhotaga kwaria ũrĩa aragia wĩhũgĩte ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi, tondũ andũ aya kũheo mũcara nĩ kuga marĩkoragwo makĩoya kaũndũ gothe matwarĩre thirikari. Tom Mboya nake na Tom Mboya nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthirikari, na akĩaroiga mũno kũratuĩka atĩ andũ ona matekĩte public participation, andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtarĩrio merwo haca athuri aya matũra wĩra wao rĩkoragwo wĩ kĩ, nĩgetha andũ meke public participation moige kana athuri aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo moĩ wĩra wao ũrĩkoragwo wĩ kĩ. No ũyũ Tom Mboya nĩ aroiga President William Ruto nĩ ithurano areharĩrĩria wega cia 2027, na koiga athuri aya maretwo athuri a matũra nĩo makahũthĩka wega gwĩka campaign cia president kũrĩa macinani. Mboya aroiga athuri aya matirĩ na bata tondũ kũrĩa icagi-inĩ gwĩ civil, kũrĩa icagi-inĩ kwĩ nginyagia sub chief. Aroiga athuri aya magĩcoka gũtuĩka mena bata wake. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ mararuta ũtahotaga kũrutĩka nĩ sub chief, nake akoiga ici nĩ icero cia gĩthirikari. Aya nĩ andũ a gũthiganaga andũ kũrĩa macinani, ũgathiganwo nginya gwaku nyũmba nĩgetha riboti icoke gwĩ thirikari. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩũka tukorwo tukimurika maundu uria mari ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. No ririkane ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Home Point Investment marakorera Ushindi Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi, na nĩ project yehutĩtie barabara ya Thika Garissa Highway gũkũ magayanĩtie cia ici na mũigana wa 50/100. Thogora wa gũtumũra 130 nĩ kũndũ ũngĩaka nyũmba ya gũikara kana maũndũ ma biacara ona ũrĩmi na ũrĩmi wa mahiũ. Kwĩ maĩ gwĩ thitima, site visit mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa Jumamothi ndũrĩhagio ona kĩ. Namba yao ya thimũ nĩ 0797312151 o rĩngĩ namba yao ya thimũ 0797312151. Nĩngũcoka na ngathĩti ya Daily Nation. Mũiguanĩte kwagĩra ta imagine rĩtwa rĩaku rĩ cuba-inĩ ya Coke, squad yaku, arata ona arĩa matire gũtuĩka arata aku no mendaga kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere, no maciĩ a Coke ĩna rĩtwa rĩaku. Ta hika maitho
wone nginya mundu uria mutamatanagia gikunda soda ya coke ina ritwa riaku uramuona uramuona gikunda share a coke riu ni cokete riu maritwa to maritwa ritwa riaku ni rio kusema gweta ritwa riaku no shaba na wita squad yaku omori atiriri who will you share a coke with any ora share a coke down wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa gimoretwa Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer Keukamoigi tugithathaura magatheti aya nindacokeraria nigetha tuthi na mbere kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru no ririkane gukorwo ukiingira kuria gwa bengi ya KCB waingira gwika atia waingira kuhingura account itagwo gold savings account ino ni account ya guguteithiriria we nigetha uhingie kana ukinyanirie matanya maku na nikio retwo gold savings account na no ukorwo ukihonokeria tubeca tunini kuma ta ciringi 2,500 oro mweri. Gold savings account ni ya guguteithiriria gwika kaundu kau ubangite gwika. Ino nayo ni ngatheti ya Daily Nation. Riu MPs ni maroiga ati kwina mahoro thiini wa Grimiti iria thirikari yekiranire na aramati ya mutambo wa eCitizen makoiga ati haha Kenya ni meguthie hathara ya mabilioni ma mbeca tondu ene mutambo wa eCitizen aya marakiura matakura twika nio mareguna kana nio mageko makigunika. MPs maroiga ati kandarathi ino gutire handu ironeka irugamirire kana kuguna mu Kenya na nikio bururi kuratwika no kinya handu te mabilioni ma mbeca na tomba undu mabigie mbeca ona bururi no kinya handu utedeta Canada cia bata muno. Report ya Auditor General ya mwaka wa 2023-2024 niyo igite ati ndumiriri ya mbeca iria ciarogotetwo niyonanagia ati ciringi ni bilioni 44.8 no magithia account marora account makorire ndeto icio ciothe itiratwara na magikora ndeto icio ciothe itiraingirana na gutiri undu magika tondu tio mena ndari koguo na gutiri mundu ungiuka guteterithia amenye uguo marerwo kana niguo undu umwe wake makohahane ati eCitizen mutambo uria urogotaga mbeca cia motungata mothe ma githirikari uririkane motungata mothe ma githirikari me mutambo-ini wa eCitizen no kandarathi ino yekiritwo kiara ni abitha wa ngathi ya thi muno hatire na signature handu ya Attorney General gutire hindi mungiingira kandarathi ya trilioni riu tinga bilioni na gukorwo ati signature ya Attorney General aliwe mutari munene wa githirikari ndiriho gutire kiara kia minister wa kigina ona kana hi kiara kia minister ungi munene ta minister wa interior. MPs maroiga giki ni kiundu kiria riu kimamaketie na kambuni ici ithatu kuratwika ni kambuni ithatu itwikaga ati nicio iramataga mutambo wa eCitizen. Ici kambuni cietagwo Webmaster Kenya, hena kambuni itagwo Pesaflow na hena kambuni ingi itagwo Olive Tree. Grimiti ino niroiga ati itha kambuni ici ithatu iria inyitanite rungu rwa kambuni iretwo Electronic Services Solution kana ECS kana hi thirikari o party imwe kambuni ici ithatu mwena uyu umwe na thirikari mwena uyu ungi ati no manine kandarathi ino kungikinya he bata wa kunina kandarathi ino no ha niho hena thina tondu ati Grimiti ino niroiga kandarathi ino kungicoka gutwika ni afunjwo kambuni icio ithatu no itharie infrastructure ino yothe gutharia infrastructure ni kuga no matharie kinya software ni kuga ati thirikari ingitigwo itari na ndari ona iriku gutire kindu thirikari ingitigwo nakio gia kumenya ni mbeca cigana ikoretwo ikigera mutambo-ini wa eCitizen na haha ni handu hari haratwika hena guoya tondu ni handu hangi mbeca igicoka gutwika ati ni ciorira no thina ni ati niguo ngugite mundu wa thi ni wekirire kiara Grimiti-ini ino handu ha thirikari na mundu ritwa riake kaheano etagwo Stanley Kamangoya. Stanley Kamangoya ni CEO wa ICT Authority niwe wekirire kiara gia kuha thirikari thini wa kandarathi ino giki ni kiundu gia kumakania na mwira wake ari mundu etagwo Thomas Odhiambo uyu nake ekirite kiara eta acting director wa ICT Authority Attorney General neta atamenyaga maundu maya magithie na mbere riokoririkana muturi ni arega gutwira ati ndahoyagwo utaro wa maundu mamwe na hindi mwe ni ahoyagwo motaro akoiga maundu macio matingikinyanira na agacoka gutwika ni arogwo ndiwika kiundu giki netakio no maya ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya Daily Nation githi na mbere na ngatheti ino.
Riu senators ni marenganite na mubango wa githirikani wa kubuja mĩciĩ ya ciana children's homes ni atuĩka nĩ ikũbunjwo kana nĩ ikũninwo. Senator wetagwo Esther Okenyuri arauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthondeka ona mĩciĩ makĩria ya ciana ici itakoragwo na gwa gũikara. Nake seneta wa Murang'a Njũnyũ twakoiga thirikari nĩ wega ĩyũrie ciana iria itarĩ na mĩciĩ irathiĩ na mbere na kũingĩha nĩkĩ senators magakorwo mena wasiwasi na ndeto ĩno ya mĩciĩ ya ciana gũtuĩka atĩ nĩ ĩrathira thirikari na mũbango ũngĩ wa gũtuĩka atĩ ciana ici nĩ ikũneanwo kũrĩ family itiganĩte. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa megathĩtie na rũcinĩ rũrũ ndenda gũkũririkania namba ya thimũ ya kambuni ĩno ĩtagwo Home Point, namba yao nĩ 0797312151 marendio nĩ ũndũ wa mũgũnda wĩtagwo Shiri Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana rũgano rwa mũtumia wĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano no nĩ cira wa tene no nĩ ũracokete igoti-inĩ. Etagwo Elizabeth Wanjikũ gũtuĩkaga atĩ arĩ mũborithi kũrĩa mwena wa Thĩka. Mũthuri wake nake gwatuĩka gũtuĩka arĩ na affair na mũtumia ũyũ wĩtagwo Wanjikũ nĩ endaga mwendwa wa mũrũme wake. Ũyũ mũndũ ũyũ warĩ na affair na mũthuri wake etagwo Josephine Wambui. Mũtumia wake wĩtagwo Wanjikũ nĩ endaga Wambui oragwo kũrĩ Januari mwaka wa 2008. Wanjikũ nĩ akorire mwarĩ wa nyina wĩtagwo Njoki na akĩmũhe ũhoro wa ndũgũ ya ngungo ya mũrũme wake. Nĩ Wanjikũ acokire kũhe Njoki akĩmwĩra nĩ amũhe wĩra wa gwetha oragani arĩa megũthiĩ kũraga Wambui. Mũrũme wa Wanjikũ nake kũratuĩka nĩ mũborithi chief inspector kũrĩa mwena wa Thĩka wa DCI. Njoki aheo wĩra nĩ mwarĩ wa nyina acokire agetha oragani erĩ, ũmwe etagwo Charles Ngigĩ, ũyũ Ngigĩ gwacoka gũtuĩka nĩ mwendia wa mũthanga kũrĩa mwena wa Dandora, ũcio ũngĩ rĩtwa rĩake rĩheanĩtwo tu rĩmwe agetwo Karis. Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa acokire kwĩrwo nĩ Njoki atĩ oragani nĩ monekana no gũtũma atũmĩire Njoki ciringi 30,000 cia kũruta wĩra ũyũ. Atũmire mbeca bengi-inĩ na kũrĩ Januari 25 mbeca ici nĩ ciacokire kũrutwo akaunti-inĩ ya bengi ya Equity kũrĩa mwena wa Kariobangi. Ona kũrĩ ũguo nĩ macokire kũbanga mĩcemanio na oragani na mĩcemanio ĩno ĩgĩkwo kwĩragwo atĩ nĩ mĩcemanio ya thũgũrĩ ya mĩgũnda. Wanjikũ nĩwe wetuaga atĩ maracemania na andũ aya nĩgetha mendanĩrie mũgũnda, kumbe mabangaga ũrĩa megũkorwo makĩũraga Wambui. Thutha wa thikũ 5 aya oragani nĩ mahanyũkire mũno tondũ nĩ makenetwo mbeca magĩthiĩ makĩruta wĩra wao. Nĩrĩo macokire gũkorwo Wambui mũciĩ gwake kũrĩa Makwa nĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North, makĩmũhũra rithathi 2 cia gĩthũri na magacoka makĩmũhũra rithathi ĩngĩ ĩmwe kĩero. Mamũragire kũrĩ Januari 30 ciana June mwarĩ wa Wambui wa mĩaka 15 hĩndĩ ĩyo nyina akĩũragwo nĩ eroreire. Wambui acokire gũkwĩra thibitarĩ no nĩ aririo maũndũ maigana ũna thibitarĩ. Mwarĩ wa Wambui nĩ oigaga atĩ oragani makorire nyina agĩthambia indo hakuhĩ na itangi nja na Ngigĩ nĩ akũranirwo wega nĩ mũirĩtu ũyũ wa Wambui akĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa moragĩte nyina. Borithi nĩ macokire kũnyita mũragani ũyũ ũmwe na Wanjikũ akĩoneka atĩ nĩ arĩtie na oragani aya hĩndĩ ĩno ya njũragano nake agĩcoka gũtuĩka nĩ anyitwo. No gũgĩcoka kũgĩa na gĩcanjama kĩngĩ tondũ Wanjikũ anyitwo nĩ gũtuĩkaga atĩ anene a borithi nĩguo macokire kuga arekererio. No cira ũyũ ũgĩthiĩ na mbere thutha wa kĩndũ mĩeri 2 Wanjikũ nake waheanĩte wĩra wa njũragano akĩrathwo me hamwe na ciana ciake igĩrĩ. Maũndũ macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ mothe me ngathĩti-inĩ. Thengio tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Twambe tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1. Direct Line Assurance nĩ marakũhe insurance ya third party na magakũhe